Mucemanio wa mwaka wa matereba a SACCO ya Kĩemwa nĩ mathingatĩtwo kũgĩa na ũigĩrĩrĩki nĩguo kũgitĩra mĩoyo ya athii mbura ĩgĩthiĩ na mbere na kura. Mũndũ rĩrĩa arĩ barabara-inĩ akorwo arĩ kĩao na mũndũ hĩndĩ ciothe ũgakorwo concentrated na kĩara kĩu ũratwarithia, tondũ nĩma okorwo na ngari ya 14 seater ũkuĩte mĩo 15 hamwe na waku, koguo nĩ ũbatiĩ kũmenya atĩ ona yo ũrĩ thĩinĩ wa ngari ĩrĩkũ, koguo kaũndũ karĩa ũngĩkorwo ũgĩka rĩ ũgũkorwo onawe ũkĩĩkĩra kĩ thĩna-inĩ ũrĩkũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa SACCO ĩno David Ndegwa augĩte no marathiĩ na mbere na kũhe matereba gĩthomo nĩguo kũgitĩra mĩtino makĩria rĩrĩ barabara ituĩkĩte ndaraca igakuo nĩ mĩihũro ya maĩ na marima maingĩhĩte barabara-inĩ. Twĩtĩte nginya andũ a first aid na matereba maitũ mathomithio first aid, tondũ tũraugire mbere ya ũndũ ũhĩtane kũngĩgĩa na accident, mũndũ wa mbere ũrĩa ũkinyaga handũ hau nĩ ndereba ya matatũ kana mũndũ wa kibikibi. Athii nao makĩũrio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na kwaga kũria matereba kũhanyũkia ngari. Rĩtana ta rĩrĩ rĩgĩikio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Catholic Archdiocese nene ya Nyĩrĩ Anthony Muheria. Ithuĩ twĩmenyerere tũtige kũringa njũĩ ciũrĩte, na inyuĩ ndereba cia matatũ cia boda o harĩa ũrĩ ũtue ona ũngĩkinyĩrĩrio ona ũtindĩkwo nĩ arĩa me ngari-inĩ ndũgetĩkĩre gũkĩra, nĩ gũkorwo ũtũro wĩ bata ũkĩra gũkinya kũrĩa ũrathiĩ. No tũrarĩrĩre kũrĩa tũkũrarĩrĩra, no ũtũro wĩ gũthiĩ tũtingĩcoka na thutha. Marĩtie ũũ rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere na kura na gũcũngĩrĩria mwanangĩko mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Thĩũri wa Mbogo.